Niĩ ndiregete na thirĩ wa mũndũ, no harĩa mathĩna mokaga ũgakora rĩngĩ nĩ wahinyĩrĩrĩka. Through COVID-19 ndarutaga wĩra nĩ ndaremirwo, kana wĩra ũrĩa ndarutaga ũkĩgwa, rĩu ngĩikara mũndũ wa kũhacũ, either nĩ muona kana wage, na nĩcio tũrarĩa na nĩcio tũranyua tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra, niĩ na baba wao nĩ wĩra wa ibarũa. Rĩu gwakinya nĩ kwaga ndũrĩ mbia ũngĩtwara harĩa cibatiĩ, tondũ wa mbere niĩ ona ngiuma mũciĩ nĩ ndendete gũtahwo, ngĩambĩrĩria kwĩrwo nginya nyũmba nĩ ĩgũka kũrũkio mabati, ngĩona handũ ha iconoko icio niĩ ciũke mũciĩ na mbere ya gĩcagi, ngĩona niĩ kaba njehere, na nĩho ndakinyĩte kuamua ndĩrute muoyo nĩgetha ndikone maũndũ macio magĩthiĩ na mbere, na ngĩehera. Thutha wa kwehera rĩrĩa ndeherire mũciĩ nĩguo mwana wakwa akorirwo nĩ thĩna ũcio. Ciana nĩ kinyaga handũ cikanjinũra na rĩngĩ nĩ magaga gũikarania na niĩ atĩ nĩ ũndũ ndĩna mũrimũ ũyũ, manjĩraga atĩ nĩ ngũmagwatia. Niĩ ndĩmeraga nĩ ngũhonio nĩ Ngai. Nĩ ngoragwo na bata wa gĩthomo mũtũrĩre-inĩ wakwa, na nĩkĩo ndĩrenda ũrĩa wothe aramenya thĩna ũrĩa ndĩragerera eiyumĩrie tu auge nĩ thĩna ũrĩkũ, nĩ thirĩ ũrĩkũ twĩnaguo wake. Angĩkorwo biũ biũ mũndũ nĩ araigua nĩwe, ndũketigĩre kwĩyumĩria kana wĩtigĩre gũka kũrehe solution to Isabella. Tũtingĩ revenge, gũtirĩ ũtehagia na gũtirĩ ũtohagĩrwo. Ona ithuĩ nĩtwĩhagia na tũhoyaga Ngai atuohere because we are sinners, no one is perfect at all. Hena andũ mangoraga na ti mũtumia. Rĩa mbere ndakoragwo nĩ mũtumia, rĩu rĩrĩa ndaikaikara mangoraga atumia atandatũ, na moka makanjĩra rĩu we ndoka kũnina gũkũnina, kana either korwo tiwe tũkũraga tũkũraga either mamu wanyu kana mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ yanyu. Na ndamoria nĩkĩ maranjũria, manjĩra ti thirĩ, manjĩra no kwĩyendera kũnjĩka ũguo. Rĩmwe nĩ mokaga makanjoha na mĩkwa, makanjoha na mĩkwa, makanjita, kana rĩngĩ makangũtha na kĩmũtĩ rĩrĩa ndĩrigĩtwo. Ingĩcemania na andũ acio ndingĩmamenya. He hĩndĩ nderĩte mam nĩ ngwĩruta muoyo nĩ ũndũ nĩnyonaga bamĩrĩ yakwa ta ĩritũhĩirwo nĩ maũndũ maya, na nĩkĩo. Niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩciragĩria tondũ gũtirĩ mũndũ tũkĩrĩ ũthũ nake, unless nĩ andũ acio ndĩna mathirĩ nao, na niĩ no nyende mũndũ eyumĩrie haca auge niĩ kana ani face niĩ mwenyewe, ona ndingĩmuga atĩ nĩ ng'ania, no nĩ anjĩre atĩrĩrĩ, we nĩ wahĩtĩirie na nĩ wathire na thirĩ wakwa, niĩ ndĩho nĩ tũkwaranĩria nake na ndĩ ready gũ solve problem yake. Thaa 7 cia mĩaraho itũũra-inĩ rĩa GG mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, tũracemania na Isabella Waithera, nyina na aarĩ a nyina makĩhũrithania meciria, magĩcũrania ũrĩa mangĩka igũrũ rĩa mwana wao Isabella kuona rĩu nĩmarigĩtwo nĩ wa gwĩka. Ona gũtuĩka bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na gĩkeno nĩ gũcererwo nĩ ageni, kĩgirĩko kĩao gĩtirahithĩka na thutha wa kũgĩa na gĩikaro nao magetĩkĩra kũgayana na ithuĩ. Njĩtagwo nyina Isabella Waithera, ĩna mĩaka 16. Rũgano rwa Isabella rwa ruo, kĩgirĩko na kĩriga kĩnene rwambĩrĩirie gĩthaka-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ gatagatĩ wa cukuru wa Mĩhũtĩ na gĩcagi kĩa Mburuseti mwena wa Kaimbaga kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kũringana na baba wa Isabella nĩwe John Njoroge Ngũgĩ, hwaĩ-inĩ ũmwe thutha wa kuma cukuru nĩrĩo Isabella athire kuna ngũ gĩthaka-inĩ gĩkĩ hamwe na arata ake. Na kuona Isabella nĩ arĩ na thĩna wa cerebral palsy ũrĩa nĩ thĩna wa kũganda ciĩga imwe cia mwĩrĩ, nĩ aterethire akĩgwa na agĩtihio nĩ mũigua wa mũtĩ wa mũng'a. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Njoroge na nĩ niĩ ithe wa Isabella Waithera ũrĩa wanyitirwo nĩ ũhoro wa gũikĩrio ngoma cia mĩigua. Nĩ akoretwo akiuma mĩigua kuma mweri-inĩ wa 5 mwaka ũcio ũrathirire, Na nĩ athiĩte rĩu agakorwo ningĩ rĩu nĩ mĩtĩ ĩroima. Na Isabella Waithera nĩ akoretwo ena thĩna mũingĩ tondũ ona nĩ anakorwo ena ũhoro wa kũgwa nĩ thiũrũra. Thĩna wa Isabella wambĩrĩirie 2021 harĩa agũire athiĩte kuna ngũ agĩthecwo nĩ mĩigua. Although niĩ ndiarĩ kuo nĩ ndambĩte kuma nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ ho mbere. Rĩu ona akĩgwa niĩ ndiarĩ mũciĩ. Nĩgetha mĩigua ĩtuĩke nĩ ĩkwanjia kuma guoko kwa mwana, ambĩte agathiĩ ngũ, agĩthiĩ kũrogota tũkũrĩa ciana irogotaga tũcani, akĩtindirũka akĩgwĩra mĩigua ĩno ya mĩgaa. Marĩa macokire kumĩra thutha ũyũ maica-inĩ ma Isabella rĩu nĩ rũgano rũraheanwo na mĩheehũ hahũ na gwĩtigĩra kũnene kuona matirĩ moneka mwena wa Blue City. Thutha wa gũthecwo, Isabella nĩ arutirwo mũigua ũcio nĩ mũrũ wa nyina, no thutha ũcio irima-inĩ rĩu rĩa mũigua hakĩambĩrĩria gũkunũka mĩigua na ikereco cia mĩtĩ iria citarĩ ciatiga kuma nginyagia ũmũthĩ na gũtiga Isabella na ruo rũnene. Kĩriga kĩa ndeto ĩno nĩkĩingĩhĩire nyũmba ĩno kuona atĩ ona marĩgĩtarĩ marĩa manatwarĩrwo Isabella nĩmaremirwo nĩ gũtarĩria kĩhumo kĩa mĩigua ĩno. Athecwo nĩ mũigua ũmwe, agĩũka akĩrutwo nĩ mũrũ wa nyina ũkiunĩkĩra, agĩcoka ningĩ akĩrutwo gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩatigarĩte. Rĩu ĩgĩkorwo nĩyo njĩra ya ĩrĩa athĩrĩirio ya mĩigua yanjia gũkunũka thĩinĩ wa guoko. Kuma hau mĩigua ĩkĩanjia gũkunũka rĩu mĩ mĩingĩ, ngĩmũtwara thibitarĩ ta maita matatũ, tũgĩcoka tũkĩona ũndũ ũcio rĩu ti wa thibitarĩ, rĩu akĩambia kũhoerwo tondũ nĩ tuonire rĩu ona athiĩ thibitarĩ o ũrĩa ahihinywo mĩigua yauma nĩguo ĩrathiĩ na mbere kuma mĩingĩ. Baba wa Isabella arauga atĩ mageretie gwetha ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte na no ndawa cia ruo maheagwo na mĩigua ĩno ĩkahihinywo yume. O mageria-inĩ ma gwetha kĩhonia kĩa mwana wao, aciari na andũ a nyũmba ya Isabella nĩmatabanĩtie mahoya, magacera makanitha-inĩ ngũrani na magacererwo nĩ ndungata ngũrani no matirĩ marona umithio. Ũndũ ũyũ ũgagĩthiĩ o na mbere kũrigithia makĩria. Gũkĩonekana ũcio rĩu ti ũndũ wĩgiĩ gũtwarwo kwĩ ndagĩtarĩ tondũ o ũrĩa mĩigua ĩrathiĩ ĩkahihinyĩka noguo ĩrathiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩingĩha makĩria. Nĩ atwarirwo thibitarĩ, nĩ atwarangĩtwo maita kadhaa. Rĩa mbere nĩ ambire agĩtwarwo handũ hetagwo Captain na akĩhihinywo mĩigua na akĩheo ndawa unless na agĩcoka mũciĩ no ndĩatigire kuma. Nĩ acokirio agĩcoka rĩngĩ o kuo agĩthecwo cindano na makĩmũhihinya na ndĩatigire kuma. Haya, thutha ũcio no acokete thibitarĩ rĩngĩ na akarutwo, arabu ona mũciĩ nĩ arutagwo mĩigua mĩingĩ ũrĩa tũrigithagia yumaga ha tondũ kwĩ hingo ĩrutagwo mĩigua kuma 38 ũgakora nĩ arutwo mĩigua 20 kĩndũ ĩrĩa tũtamenyaga harĩa yumaga, no rĩu yumagĩrwo o guoko kũmwe kũrĩa atheceirwo kũrĩa agũire agĩthecwo nĩ mĩigua. Nĩ mĩigua mũthemba? Yarĩ mĩigua ya mĩgaa but now ĩthiaga ĩgĩcenjagia na environment kũrĩa athiĩ, harĩa athiĩ kĩrĩa kĩho within around nĩkĩo kiumaga guoko, kana nĩ rũkũ ngereco ciaho nĩcio ciumaga, either akorwo nĩ mũtarakwa ama nĩ cypress icio nĩcio ciumaga. Kũngĩkorwo gũtirĩ nginya ngereco kumaga mĩguĩ ya kĩbiriti akorwo nĩyo ĩ nyũmba, icio nĩcio indo iria ciumaga thĩinĩ wake iria itũrigithĩtie atĩrĩrĩ ciumaga kũ, tondũ niĩ yani nĩ ndigĩtwo nĩ kĩĩ gĩtũmĩte tondũ nĩ ndĩrakinya handũ nginya ngaigua tondũ rĩngĩ nyonaga andũ ta monaga tarĩ ni no niĩ ona nĩ ndigĩtwo nĩ hayumaga tondũ sio mimi kiini cha hiyo maneno. Tũkĩanjĩra makĩria mũikarĩre wa bamĩrĩ ĩno, ithe wa Isabella aratũtarĩria atĩ mwarĩ anyitirwo nĩ ndwari ĩno mweri ũmwe tu thutha wa mũtumia wake kuma mũciĩ. Tũgakĩenda gũtaũkĩrwo kĩrĩa gĩathiĩte na mbere na ũũ nĩguo nyina wa Isabella aumire mũciĩ. Nĩ ndahoete andũ a wendi mwega ngakĩmera matũnyitĩrĩre tondũ nĩ tuonaga ũhoro ũcio umanĩte na madeni marĩ kuo. Ndaumire mũciĩ mweri wena tarĩki 9. Ndauma tarĩki 9 mweri wena, Isabella agũire mweri wa 5 na kumanagia na hau nginya ũmũthĩ ũyũ maũndũ macio no menderete makĩmũthĩnagia. Ndeto ĩno ya ngombo na mathirĩ ĩkoneka ta arĩ yo yacũngĩrĩirie kĩnyarirĩko, ruo na thĩna wa Isabella, ũndũ ũrĩa ũrekĩrwo mũkonde nĩ ithe na nyina wa Isabella. Thirĩ ũrĩa ndĩramenya ndarĩ naguo warĩ wa 200,000 na thutha ũcio nĩ gwĩkĩtwo harambĩ na gũkarĩhwo. Rĩu thirĩ ũrĩa ũtigarĩte na tũra expect rĩngĩ nĩguo ũngĩtũma mwana wakwa akorwo arĩ na thĩna ũcio nĩ wa kuma 50,000 iria itigarĩte, atĩ thaa ici cingĩoneka tũrĩhe maũndũ mathirĩ marĩa mothe matigarĩte, tũkĩone mwana wakwa kana no aikare ategũthĩnĩka ona ni ngoro yakwa ĩkorwo ĩna thayũ. Niĩ hakwa ndiarĩ na thirĩ, ndiarĩ na thirĩ oro wothe. Rĩu ũrĩa ũkoretwo ena mathirĩ nĩ mami wa Isabella. Macio ma ikundi icio kana ngurubu ta 6 ũguo iria akoretwo atonyete. Ona ingĩ niĩ ndamenyaga arĩkĩtie gũthiĩ nĩ akinyĩtie ngurubu cia mũthemba ta ũcio. Na rĩu nĩ ndeciragia thĩna ũcio waumanĩte na makurubu tondũ e gũkũ na atathiĩte, kana kau gatia affectĩtwo nĩ kĩũndũ kĩu gĩa kumaga mĩigua guoko. No arĩ aona makurubu nĩ mamũremerera kũrĩha, athiĩ akĩũra, tondũ andũ acio nĩ mamobilaicaga rĩngĩ a makurubu gũka kũgĩra mbeca ciao. Athiĩ nĩguo rĩu gwacokire kũgĩa na mũtumia ũroka, akauga nĩ arona mũtumia ũroka na aroria mami wao. Rĩu akĩũria mamu wao rĩ, nĩkĩo gĩatũmire ndĩcirie thĩna ũcio woimana na makurubu macio, tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo e signatory mwena ũrĩa ũrakuo mbeca, na rĩngĩ mũndũ ũcio no auge ndegũtigwo arũgamĩrĩire mũndũ na nĩ mũndũ warĩire mbeca icio. Rĩu rĩngĩ no kũgĩa na mũndũ wĩna machungu, na either akorwo nĩ icio cia andũ individual kana mwena ũcio ũngĩ. Rĩu niĩ nyonaga thĩna waumanĩte na njĩra ĩyo. Mwena-inĩ wake, mũtumia wake arauga kuona nĩ aheagwo mĩkana ya gũtahwo indo cia nyũmba, gũtharĩrio nyũmba na indo ciake ciendio nĩ ũndũ wa mathirĩ maya, ndangĩakirĩrĩirie gĩconoko na thoni cia kuona maya makĩhanĩkĩra bamĩrĩ yake. Ũndũ ũyũ arauga nĩguo watũmire aume gwake mũciĩ, no ndarĩ na itanya rĩa kũhũrana mbeca ciene. Ũkĩa na gũtharagana kwa mũtũrĩre nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ imwe cia iria arauga ciacũngĩrĩirie we kũremwo gũkorwo akĩrĩha mathirĩ maya. Na kuona mũrigo wanaritũha ũritũhagĩra mwene, nyina wa Isabella atũraga na ruo rwa kuona, gwĩcũrania ona kwĩrwo atĩ nĩwe kĩhumo kĩa thĩna wa mwana wake. Ti kũrega ndegete kũrĩha, no mathĩna marĩa mokaga mũndũ akaremererwo nĩ handũ, no twaranĩrie nao na nĩgetha thĩna ũyũ ũthire. Niĩ ndiregete na thirĩ wa mũndũ, no harĩa mathĩna mokaga ũgakora rĩngĩ nĩ wahinyĩrĩrĩka. Through COVID-19 ndarutaga wĩra nĩ ndaremirwo, kana wĩra ũrĩa ndarutaga ũkĩgwa, rĩu ngĩikara mũndũ wa kũhacũ, either nĩ muona kana wage, na nĩcio tũrarĩa na nĩcio tũranyua, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra, niĩ na baba wao nĩ wĩra wa ibarũa. Rĩu gwakinya nĩ kwaga ndũrĩ mbia ũngĩtwara harĩa cibatiĩ, tondũ wa mbere niĩ ona ngiuma mũciĩ nĩ ndendete gũtahwo, ngĩambĩrĩria kwĩrwo nginya nyũmba nĩ ĩgũka kũrũkio mabati, ngĩona handũ ha iconoko icio niĩ ciũke mũciĩ na mbere ya gĩcagi, ngĩona niĩ kaba njehere, na nĩho ndakinyĩte kuamua ndĩrute muoyo nĩgetha ndikone maũndũ macio magĩthiĩ na mbere, na ngĩehera. Thutha wa kwehera rĩrĩa ndeherire mũciĩ nĩguo mwana wakwa akorirwo nĩ thĩna ũcio, na no korwo nĩho gĩtũmaga kuoneke nĩni ndĩaga mwana wakwa. No ũrĩa mũndũ wothe ũrigĩtwo ũrĩa ũndũ ũyũ umaga, ona ni no gwĩtoĩ, niĩ ndirĩ handũ hucikanĩte, ona kana rĩngĩ ngũkĩrwo nĩ thirĩ, niĩ ndirarega thirĩ ndĩnamo na ndĩrĩ ndĩkũrĩha, ona korwo ndona mbia icio ũmũthĩ no kũrĩha ingĩrĩha, nĩgetha mwana wakwa agĩo nĩ thayũ, ona ni ngoro yakwa ĩgĩo nĩ thayũ, na ahote kuendelea na mũtũrĩre kama kawaida o ũrĩa ndarĩ naguo hau mbere. Tondũ niĩ nĩ ningĩrĩ na thirĩ rĩ, kaba niĩ arĩni mangĩanyitire arĩni mwenyewe, niĩ ngerere ruo rũu gũkĩra mwana agerere ruo, na nĩ ũndũ atoĩ. Relation itũ na baba wao nĩ yambire kũhana ta ĩngĩtinĩka, tondũ rĩrĩa ndambĩrĩirie gũkorwo ngiuga ngĩkorwo nĩ ũndũ wa gũtahwo kana nĩ mathirĩ, nĩ ambĩrĩirie kũrehe thĩna na akanjĩraga we nĩwe gĩtũmi, ona kũngĩgathũka gũkũ we nĩwe mathĩna mothe. Ngĩigua ũndũ ũcio wanditũhĩra, although ndiathiaga gũkua thirĩ ũcio tondũ ndakuaga nĩgetha tũhote gwĩteithia, tũthomithie ciana na tũthondeke mũciĩ witũ. No ndiarĩ na intention ĩngĩ ya gũthũkia mũciĩ witũ. Nĩ njiguaga ndĩna thĩna tondũ ndionaga hihi ona ingĩcoka mũciĩ ta ingĩtĩkĩrĩka ũrĩa ndetĩkĩrĩkĩte kũrĩ andũ, tondũ niĩ gũtirĩ neighbor ingiuga twarĩ na thĩna nake twarĩ social. Nĩo twanyitanagĩra nao na no twĩnao makurubu-inĩ marĩa ndĩna mathirĩ, nĩ twanyitanagĩra nao. Rĩu nĩ njiguaga ndĩna thĩna tondũ nyonaga ta ingĩthiĩ gĩcagi kĩu o mũndũ wothe akanyonanagĩrĩria ũrĩa kĩndũ kĩũru kĩonanagĩrĩrio, ngaigua ndĩna thĩna ona gũcoka itũra rĩu, ngaigua ta itaingĩhota kũmĩrĩria mathĩna kana thoni icio. Arauga we hamwe na mwarĩ manecũrania kwĩruta muoyo thutha wa kũingĩhĩrwo nĩ meciria hamwe na gũkuithio mũrigo mũritũ wa ndwari ĩno. No andũ nĩ marakũ insight makiugaga we nowe ũngĩkorwo wĩ kĩini kĩa thĩna ũcio wĩ mwana. Niĩ ngiuma mũciĩ ndarĩ na mathĩna maingĩ, even nĩ ndecirĩtie kwĩruta muoyo. Nĩ ndathiĩte maita matatũ ndemu-inĩ ngĩenda kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndageragĩra hĩndĩ ĩyo, ndĩna mathirĩ ma ngurubu nĩ marandeng'eria, ngĩona ndagĩka ya mũico ngĩona kaba ndĩrute muoyo njehere andũ matigage kuona mathĩna marĩa ndĩnamo. Mwana wakwa ũthire, tondũ nake nĩ akinyĩte handũ akambĩrĩria kũnjĩra mama, niĩ nĩ ingĩhoya maũndũ maya mathire, kana niĩ mami no ndĩrute muoyo nĩ ũndũ wa gĩconoko gĩkĩ ndũraga nakĩo guoko. Rĩu niĩ ndaigua ũguo nĩ njiguaga ndĩna thĩna mũingĩ na ngaigua ngoro yakwa ndĩrĩ na thayũ, kuona atĩ mwana wakwa nĩ aragiĩka. O ũrĩa ingĩenda kuona mwana wakwa agĩrĩire, first of all kwanja mwana wakwa ahũthagĩra guoko kũmwe, nĩ disabled. Nĩ njiguaga ruo nĩ kuona atĩ guoko kũu nĩkuo tu ahũthagĩra na nĩkuo gũcokete gũkanyitĩka, atĩ nĩkuo kumaga mĩigua mahinda mothe na nĩ kũrĩa ahũthagĩra nĩkuo andĩkaga nakuo. Rĩrĩa athiĩ cukuru mara nĩ hũragĩrwo thimũ ngerwo nĩ agũire cukuru, nĩ atwarwo thibitarĩ. Ũndũ ũcio ngaigua ũkĩnjĩkĩra kĩeha. Niĩ ona nĩ nginyĩte handũ ngona niĩ ndiendaga kuona mũndũ. In fact ona nĩ nyumaga gũkũ kana ngathiĩ kũrĩa ndũraga, ona tiga yani nĩ kwarĩrio njarĩirio nĩ andũ arĩa rĩngĩ mũndũ amenyete thĩna ũcio. Niĩ in fact nĩ ndĩrakinyĩte handũ ngona kaba ndĩrute muoyo njehere nĩgetha ũndũ ũcio ũtigage, andũ matigage kuonaga nĩ niĩ nguĩte thĩna ũcio, na nĩgetha kũngĩkinya nĩ niĩ kĩini kĩa ũndũ ũcio rĩ, ũgĩthire. No rĩu ngona ningĩ ndatiga mwana wakwa ena thĩna, ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ũkĩnjĩkĩra kĩeha. He hĩndĩ nderĩte mam nĩ ngwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa gĩco, nĩ ũndũ nyonaga bamĩrĩ yakwa ta ĩritũhĩirwo nĩ maũndũ maya, na nĩkĩo Na acereirwo, acereirwo yani gũkorwo arĩkĩtie cukuru tondũ nĩ mwana ũngĩka kĩgeranio, nĩ tondũ mũkũrĩre-inĩ wake ndakũrire ta ciana iria ingĩ, nĩ agĩire na thĩna wa cerebral palsy, ũguo nĩ agĩire na weakness na nĩkĩo acereirwo. Ũguo ciana iria cia rika rĩake ikĩingĩra cukuru we ndaingĩrire cukuru, na nĩkĩo athiĩte acereirwo ũguo. Twaikaraga Moro, handũ hetagwo Kandenye, na hau nĩho ndagĩrĩire Isabella, na thutha wa kũgĩa Isabella nĩ ndanotire ena weakness ya mwĩrĩ after 4 months, na akĩ develop kaũndũ ga kũguthũka karĩa gatũmire nyende kũmenya gĩtũmi nĩ kĩ, na ngĩambĩrĩria kiriniki ena mĩeri 6. Kuma hau nĩ ngiĩkĩte nake ihinda inene, o ndĩmũtwaraga thibitarĩ, nĩ anyuaga ndawa nginya rĩrĩa twakinyire kuma nĩ mbara cia classes nĩgetha tũke Olkalau. Na ndakinya Olkalau nĩ ndaremirwo nĩ gũthiĩ kũmũtwara na mbere kiriniki tondũ tũtiahanaga na tũtiatariĩ. Ndiarĩ na mbia ũndũ ingĩahotire kũmũtwara endelee na kiriniki yake ya kiriniki ya moko na magũrũ. Na kumanagia na hau athiaga cukuru ũguo nĩ agiĩkaga to kwĩ hingo akinyagĩrĩrwo akagwa, mara ũgakora nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ cukuru, kana ona gĩthomo gĩake ũkona nĩ kĩrathiĩ gĩcereirwo kana ekururĩtie akahana mũndũ slow learners nĩ ũndũ wa mathĩna make, tondũ kwĩ hingo ekũremwo nĩ gũthiĩ cukuru rĩrĩa ũndũ ũcio wokĩra. Na ndirĩ na hinya, nĩ ndagire hinya wa kũmwendereithia kũmũtwara kiriniki ya gũthiĩ occupation therapy, tondũ kuma hau tũikaraga gũthiĩ Olkalau nĩ haranindi mbia kĩndũ 200 gũthiĩ na gũcoka, na rĩu twĩ nake tondũ nĩ mũndũ mũnene nĩ arabatara onake kũrĩhĩrwo ngari, ũguo nĩ kuma kĩndũ ciringi 400 tũgĩthiĩ nake. Na then no nginya ũmũrĩhĩre kũrĩa agĩthiĩ gwĩkwo occupation therapy. Ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩirie na mwana ona harĩa ambĩtie kwagĩra ngĩona nĩ acoka thĩ. Rĩu nĩ agĩthiĩte ũguo tũkĩgianaga nake, tiga nĩ ũndũ rĩu ningĩ ũracokire kũmũkora. Nĩ ndĩronete at least tondũ nĩ akĩĩkagĩra tũũndũ twake, ũndũ ũyũ ũracoka kũmũkora rĩu nĩguo ndĩrona ningĩ nĩ ũramũhinyĩrĩria makĩria, tondũ rĩu guoko kũrĩa arahũthĩra arahũthagĩra nĩkuo rĩu kũgĩte na thĩna, nĩkuo rĩu nakuo kũnyitĩkĩte kumaga mĩtĩ. Ndeto cia kũmakania nĩ atĩ Isabella aratũhithũrĩria atĩ nĩ aumagĩrĩrwo nĩ atumia arĩa atamakũranaga kana kũmenya mauma na gũthiĩ kũ. Isabella nĩ aratarĩria akauga atĩ maita maingĩ atumia aya mamwĩraga nĩ makũmũnina hamwe na andũ a nyũmba yao. Njĩtagwo Isabella Waithera na thomagĩra cukuru ĩtagwo Mĩhũtĩ Primary School. Na rĩu nĩko ndĩ kĩrathi gĩa 6 na rĩu ndikoretwo ngĩthiĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ ũngiaga. Hena andũ mangoraga na ti mũtumia, rĩa mbere ndakoragwo nĩ mũtumia, rĩu rĩrĩa ndaikaikara mangoraga atumia atandatũ na moka makanjĩra rĩu we ndoka kũnina gũkũnina kana either korwo tiwe tũkũraga tũkũraga either mamu wanyu kana mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ yanyu. Na ndamoria nĩkĩ maranjũria manjĩra ti thirĩ, manjĩra no kwĩyendera kũnjĩka ũguo. Rĩmwe nĩmokaga makanjoha na mĩkwa, makanjoha na mĩkwa, makanjita kana rĩngĩ makangũtha na kĩmũtĩ rĩrĩa ndĩrigĩtwo. Ingĩcemania na andũ acio ndingĩmamenya. Na kuona mathĩna ta kũmenwo, gũcinũrwo, kũrumwo hamwe na gũthekererwo nĩ maũndũ matũngagio andũ marĩ na mawathe, maya ti mageni kũrĩ Isabella, na rĩu akĩoneka kũremwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ nginyagia thukuru gwa kahinda thutha wa kũhatĩrĩrio nĩ ndwari ĩno. Ciana nĩ ikinyaga handũ cikanjinũra na rĩngĩ nĩ magaga gũikarania naniĩ atĩ nĩ ũndũ ndĩna mũrimũ ũyũ, manjĩraga atĩ nĩ ngũmagwatia. Niĩ ndĩmeraga nĩ ngũhonio nĩ Ngai. Cukuru-inĩ ũyũ wa Mĩhũtĩ kũrĩa Isabella nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa gatandatũ, tũracemania na ciana iria ingĩ igĩthaka itigĩtio mathaa manini cinũke thutha wa gĩthomo kĩa mũthenya mũgima. Makĩria ma kiromita 30 kuma thukuru-inĩ ũyũ, Isabella ũrĩa ũngĩrĩ ngurubu-inĩ ĩno ethikĩrĩte o akĩrĩgagĩrĩra atĩ mũthenya ũmwe nĩ agacokereria kĩrathi na athome ta twana tũrĩa tũngĩ. Nĩ ngoragwo na bata wa gĩthomo mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩkĩo ndĩrenda ũrĩa wothe aramenya thĩna ũrĩa ndĩragerera eiyumĩrie tu auge nĩ thĩna ũrĩkũ, nĩ thirĩ ũrĩkũ twĩnaguo wake nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩthire na njokere mũtũrĩre wakwa. Na tondũ njĩra ĩrĩa ĩrĩ na mwĩhoko wa kĩhonia kĩa Isabella nĩ kũrĩha mathirĩ maya, marauga nĩ makoretwo magĩtabania harambee nĩguo kũgeria kũhothithia mbeca, no nginyagia rĩu matihotete kũrĩha ciringi 50,000 na rĩu magĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũhothithania mbeca ici itigarĩte. Mbeca icio ciarĩ nyingĩ tondũ nĩ ciakinyĩte ngiri ta 200 na tweka harambee nĩ tũkoretwo tũkĩrĩha, nĩ tũgĩthiĩte tũrĩhĩte ta 150 nĩ ndĩhĩku, rĩu itigarĩte balance ya kĩndũ ta ngiri 50. Icio nĩcio tũremereirwo. Ũguo tũngĩona andũ megũtũteithĩrĩria no tũkene mũno na mũgĩtũteithia Ngai amũrathime. Thirĩ ũrĩa ndĩramenya ndarĩ naguo warĩ wa ngiri 200 na thutha ũcio nĩ gwĩkĩtwo harambee na gũkarĩhwo. Rĩu thirĩ ũrĩa ũtigarĩte na tũra expect rĩngĩ nĩguo ũngĩtũma mwana wakwa akorwo arĩ na thĩna ũcio nĩ wa kuma ngiri 50 iria itigarĩte, atĩ thaa ici cingĩoneka tũrĩhe maũndũ mathirĩ marĩa mothe matigarĩte tũkĩone mwana wakwa kana no aikare ategũthĩnĩka ona niĩ ngoro yakwa ĩkorwo ĩna thayũ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Grace Wangui, sister to Isabella. Wakwa wa mbere nĩ gũcokeria ngatho arĩa manyitanĩire na ithuĩ kĩmahoya financially. I thank God tondũ ritho rĩrĩragia iniũrũ. Be blessed all. Ihoya rĩrĩa ingĩhoya nĩ andũ a wendi mwega mateithanie na niĩ mbeca icio itigarĩte kũrĩhĩka, tondũ nĩ hatigarĩte thirĩ wa ciringi ta ngiri 50 nĩgetha mathirĩ macio mothe mathire. Namba yakwa ũrĩa ũngĩenda kũndeithia nĩ 0723 51 88 88 na rĩtwa rĩkuma waikia mbeca yumaga John Ngugi no tondũ marĩtwa makwa kamiri nĩ John Njoroge Ngugi. Baba wa Isabella agĩtarĩria arauga atĩ thutha wa mathirĩ maya kũrĩhwo nĩmonete mwana wao akĩanjĩrĩria kũhona na namba ya mĩigua na ikereco ici ĩthiĩte o ikĩnyihaga o ũrĩa mathirĩ mathiĩte na mbere makĩnyihaga. Isabella gukorwo ahana ũguo ahana, yani ajapona kabisa, but at least for the progress I thank God nĩ ndĩrona no arenderea o wega, na onokorwo nĩ ndĩraigua bado ndirĩ o wega kuona my sister tu agĩthĩnĩka, but hau akinyĩte I thank God. Ona thutha wa kũgerera maya mothe, bamĩrĩ ĩno ĩrauga atĩ nĩ moheire mũndũ kana gĩkundi o gĩothe kĩrĩa kĩngĩkorwo nĩkĩo gĩatabanirie magongona ma nduma nĩguo kũherithia kairĩtu Isabella hamwe na bamĩrĩ yao. Oho nĩ marahoya gĩkundi kana mũndũ ũyũ gwĩtĩkĩra kũmehereria maithori maya. Niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩciragĩria tondũ gũtirĩ mũndũ tũkĩrĩ ũthũ nake, unless nĩ andũ acio ndĩna mathirĩ nao, na niĩ no nyende mũndũ eyumĩrie haca auge niĩ kana ani face niĩ mwenyewe, ona ndingĩmuga atĩ nĩ ng'ania, no nĩ anjĩre atĩrĩrĩ, we nĩ wahĩtĩirie na nĩ wathire na thirĩ wakwa, niĩ ndĩho nĩ tũkwaranĩria nake na ndĩ ready gũ solve problem yake. Angĩkorwo tu ngoro-inĩ yaku sincerely, tondũ ndũngĩhenia Ngai na ndũngĩhenia na ndũngĩhenia ngoma, kama unajua tu unahusikana na hili jambo la Isabella, please nĩ ndagũthaitha ndĩnyihĩtie, just do away with this thing, na onokorwo nĩ kĩndũ ũrenda just tell us you are ready, tuko ready tu kufanya vile unataka. Tuone my sister nĩ acoka no mũtani akene ũguo ndĩrakena itarĩ na handũ harandura. Hangĩkorwo hena mũndũ ũrĩa wekĩte mwana ũcio ũguo, mathirĩ macio mangĩrĩhĩka na mũndũ ũcio acoke oke kũrĩ niĩ, oke anjĩre ndĩmuohere no ndĩmuohere, tondũ rĩngĩ ndekire ũguo nĩ kwenda gwake, no hihi no ũrĩa onire mathirĩ make nĩ maikara rĩngĩ ma mbeca ciake, na rĩngĩ nĩ gũkua akuĩte onake kũndũ ikundi-inĩ, angĩũka ombe msamaha no ndĩmuohere. No hoe mũndũ ũrĩa ndĩ either nĩ aramenya thĩna ũyũ ũrĩa ndĩragerera eyumĩrie tu nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩthire na njokere mũtũrĩre wakwa. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya na ingiuga rĩ, nĩ mũndũ wothe ingĩkorwo hĩtĩirie andekere, kana nĩ baba wao mũhĩtĩirie, kana nĩ bamĩrĩ itũ, ona kana nĩ ciana ciakwa imũhĩtĩirie, twamũhoya tu atũrekere na nĩgetha maũndũ maya mathiĩ na mbere. Niĩ mũndũ angĩyumĩria ona uge nĩwe, ndĩ ready kũmũrekera tondũ nĩ njũĩ ibuku rĩa Ngai riugaga o ũrĩa ingĩenda Ngai andekere ona niĩ ngarekanagĩra, no ndĩmũrekere na ndĩmuohere maũndũ macio mothe, tondũ niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ na mwana wakwa ahone nĩgetha ahote kwenderea na mũtũrĩre wake na mbere. Angĩkorwo biũ biũ mũndũ nĩ araigua nĩwe, ndũketigĩre kwĩyumĩria kana wĩtigĩre gũka kũrehe solution to Isabella. Tũtingĩ revenge, gũtirĩ ũtehagia na gũtirĩ ũtohagĩrwo. Ona ithuĩ nĩtwĩhagia na tũhoyaga Ngai atuohere because we are sinners, no one is perfect at all. Handũ-inĩ ha mwago wa Mũgĩkũyũ kuma Jiji Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩakwa nĩ Nduta wa Mũgo.